kirathimo kia Ngai nĩ gĩa kwĩhokeka, kĩĩranĩro gĩake nĩ kĩama na nĩ kĩrũmu. My King, through eternal ages let his praise. Ngwenda gũkũrathĩra kuohoro, ngwenda gũkũrathĩra ũtũũro mwerũ, ngwenda gũkũrathĩra kĩrathimo kĩa Ngai kĩrĩa gĩgũtwarana nawe, nĩgetha ũikare wĩ muohore, ume ũkombo-inĩ, ume kũhinyĩrĩrio. Standing on the promises of God, my Savior, standing. Hallelujah. Kaini gĩkeno kĩnene atĩ kũgomana o rĩngĩ, nĩgetha twaranĩrie kiugo kĩa Ngai, nĩgetha tũkũre twenyũrane mũgate wa muoyo umĩte mariko-inĩ ma Jehova, wĩ mũgeni, wĩ mwerũ, wĩ mũhiũ, nĩgetha ũtuĩke wa gũtũguna. Arĩa tũtagomanĩte nao, njĩtagwo Reverend Jeff wa Presbyterian Church of East Africa, nĩyo PCA kũrĩa Kĩamathare, kũrĩa Gĩthũngũri. Na nĩ ũhoro mwega tũgĩciria ũhoro wa ciĩranĩro cia Ngai. Ti ciĩranĩro cia mũndũ, ciĩranĩro iria twĩrĩirwo nĩ Ngai nĩ cia kwĩhokeka na nĩ ciama. Ona tũgĩcemanagia na moritũ, nĩ wega gũikara tũkĩririkanaga atĩ ciĩranĩro cia Ngai nĩcio ciama na cia kwĩhokeka. Ndũkĩĩre we mwene, wĩre we mwene, ndĩmwĩrĩre nĩ Ngai. Ĩni, ũikare wĩhokete ũguo atĩ Mwathani nĩwe ũkwĩrĩire na nĩ wama. Tũthome kiugo kĩa Ngai kĩambĩrĩria 37 kamariga 6 na 7. Akĩmera atĩrĩ, thikĩrĩriai ũhoro wa kĩroto gĩkĩ ndotete. Tũrohaga itĩĩa cia ngano tũrĩ mũgũnda-inĩ, na o rĩmwe gĩtĩĩa gĩakwa kĩrehanda na igũrũ, nacio itĩĩa cianyu iragĩthiũrũrũkĩria gĩakwa na irakĩinamĩrĩra. Kaito hoya. Tawacokera Ngai twagũtĩĩa o rĩngĩ we Ngai mũtũũre muoyo. Thengio nĩ ũndũ wa gũtũrathima na mweke wa kwenyũra na mũgate wa muoyo wĩ mũhiũ kuma mariko-inĩ maku. Ndũgĩtĩkĩre tondũ wa tha ciaku gũtwarĩria. Ndũgĩtĩkĩre gũtũririkania ũhoro wa ciĩranĩro ciaku. Ndũgĩtĩkĩre gũtũririkania ũhoro wa gũkwĩhoka. Na ũndũ wa Kristo Jesu ũciarĩwe Mwathani, ona ningĩ mũhonokia witũ. Amen. Rũgano rwa Juthu rũrĩa tũgũthiĩ na mbere na gũthoma na kwĩruta naruo nĩ rwambĩrĩirio harĩa rĩrĩa Jakubu endaga Rakeli no akĩheo Lea, na magĩikarania na makĩhikania na magĩeterera mwana kahinda karaihu mũno. Rakeli agĩtanaga agĩthaithanaga, na rĩrĩ kĩambĩrĩria 30 kamũhari ga 24 Ngai akĩmũririkana na akĩmũrathima na mwana wa kahĩĩ, nake akĩmwĩta Juthu. Ũguo no ũndũ ũmwe na kuga Mwathani nyongerera kangĩ. Rĩu koguo Juthu arĩ mwana wa kĩĩranĩro, na nĩonanagia nĩendagwo nĩ nyina na arĩ kĩonereria atĩ kũrĩ kangĩ gegũka kahana take. Kamũhari ga 25 ga kĩambĩrĩria 30 nake Jakubu Juthu aciarwo akiuga nĩ ekuma kwa Labani mamawe nĩgetha athiĩ na indo ciake, tondũ kĩĩranĩro kĩrĩa erĩgĩrĩire, ũhoro ũrĩa atanyĩte nĩ wakinyanĩra. Kĩĩranĩro kĩu Mwathani akwĩrĩire no gĩgũkinyanĩra. Ikara mwĩhokete, ndũkararie maĩ, ikara mwĩhokete, ũmũtanyĩte, ikara mwĩrĩgĩrĩire, tondũ mwĩranĩri nĩ wa kwĩhokeka. Jakubu rĩrĩa Juthu aciarirwo no rĩo ohorirwo. Ona nĩ kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ ngwenda gũkũrathĩra kuohorwo, ngwenda gũkũrathĩra ũtũũro mwerũ, ngwenda gũkũrathĩra kĩrathimo kĩa Ngai kĩrĩa gĩgũtwarana nawe, nĩgetha ũikare wĩ muohore, ume ũkombo-inĩ, ume kũhinyĩrĩrio, wĩathe na ũtonga waku, wĩathe na ũthereme, wĩathe na umagare. Ũhoro ũcio nĩguo ngwenda gũkũrathĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Kĩrathimo kĩa Ngai nĩ gĩa kwĩhokeka, kĩĩranĩro gĩake nĩ kĩama na nĩ kĩrũmu. Haha twagĩthoma nĩ Juthu ũcio warĩ mwende nĩ ithe, nĩ Juthu ũcio warĩ mũrata wa ithe mũno, nĩ Juthu ũcio maragia na ithe kaingĩ ma. Juthu ũcio warĩ mwende niwe ũrera arĩa maciaranĩirwo nake, agakĩmera atĩrĩrĩ, thikĩrĩriai ũhoro wa kĩroto gĩkĩ ndotete.
kagwire muru na mwari wa ithe witu ndugetigire kurota ndukamakio ni kiroto wirigirire mwathani no mutanye no twarane hamwe nake no rote kiroto kinene ti kiroto kinini kinene tondu Juthubu ni arotire kiraniro kiria mwathani akwiriire keigireirwo kiroto-ini kiria kurota keigireirwo uhoro-ini ucio ureciria uhoro waguo ndukamakio ni thogora ndukamakio ni muigana we ikara ukimenyaga giki mwathani anjiriire giki ndotete ni gigukinyanira agikimera tathikiririai kiroto-ini giakwa muma thiini wakio na tugwikaga maundu matigane tondu wa mbere ni ati marutaga wira me hamwe koguo ni wega ngwire itikira kumagara itikira kumatha itikira kurima gutwarithia biashara kuria wandikitwo maundu maria wekaga o muthenya umekage ukimenyaga ona mahanana na mandu aria angi maku ni marathime ona mahanana na mandu aria angi ona ohingura biashara ta ya mundu ucio ungi yaku ni ndathime giki nikio kiraniro kia Ngai warithia ng'ombe to cio ungi ciaku ni ndathime kiu nikio kiraniro kia Ngai ciana ciaku ciahikana ta ciari angi ciaku ni ndathime kiu nikio kiraniro kia Ngai mari mugunda me hamwe makioha itia cia ngano sheaves of wheat na riria mohagari o mundu ohaga giake koguo ni wega wimenye ni wega umenye gitia giaku titagio cio ungi ni wega umenye giaku uria kihana ni wega umenye kiria urongania nikio giaku koguo wimenye na wiyende na wirutanirie nigetha maundu maria ureka magacire nigetha maundu maria ureka mathereme nigetha maundu maria ureka marathimwo ndwa gatatu ni atiriri gitia giake gikirugama gikihanda na iguru gikirugama ceni nacio icio ingi igithiururukiria gitia kiu kia Juthubu ikoguo nani umuthi gwenda gukwira gitia giaku no gikurugama ni gikwihanda gutiramakania kana niwe munini kwanyu gutiramakania uria wigana gutiramakana kana niwe utathomete kana niwe muthomu muno kana niwe umagarite gukira andu aria angi gitia giaku ni gikwihanda ti tondu wa camba no ni tondu wa kiraniro kia Ngai ni tondu wa kirathimo kiu kia Ngai ni ukwihanda nacio icio ingi ithiururukirie giaku na cienyihie kiraniro kiu ri ni Ngai wiranire ona wacemania na moritu ndukarekie kiraniro kiu ni kia Jehova ati wi murathime ori otari ona mugitwaranaga na andu aria angi wi murathime ikara wimenyete na wihokete Ngai na mutwaranite nake rekei tuhoe. Ngai mwene tha na mwene utugi thengi ni undu wa ciraniro ciaku thengi ni undu wa iroto iria wikirite thiini witu thengi ni undu wa matanya maria tutaithitie guikara tutanyite no makiria mwathani thengio tondu ciraniro ciaku ni ciama na iticenjagia iwe ihwa riri tugukuhoya na witikio ni undu wa Kristo Jesu uciariwe mwathani ona ningi muhonokia witu amen. Wi murathime wihoke kirathimo kiu na riu no kumuneana ngumuneana moko-ini ma Ngai. Ngai ucio mwene hinya wothe arotura murathimite na mutugite Ngai ucio mwene thayo wothe arotura muikurukirie thayo wake Ngai ucio mwene utugi no tana arogitura murathimite na hingitie ciraniro ciake miturire-ini yanyu kirathimo giki ni kianyu na aria mwendanite nao riu nyingi nginya tene ona tene amen. Wi murathime wihoke Ngai amen.